Riuma igongona ria mwanya riria riharagiririo mwaka na itanya ria gukenia ciana iria irĩ na mawathe cia gũkũ bũrũri-inĩ kuma mathukuru matiganĩte. Na tondũ kwĩragwo wathe ti wonje, nĩtũcemanirie na amwe ya arutwo a thukuru wa Kĩrũgũya, thukuru ũrĩa ũroraga andũ arĩa marĩ na wathe wa kũigua na kuona na magakorwo magĩthondeka indo ng'emuma. Elizabeth Wanjiru Gathũngũ nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ na nĩ arauga igongona rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia ciana ici kũgĩa na mwĩhoko mathomo-inĩ mao. Koguo mũthenya ũyũ nĩ wa gĩkeno and they are happy isipokuwa matereigua no nĩ tũramera kũrathi na mbere na kote gũtaũra mũno tondũ maita maingĩ mũno nĩ kuona na mona andũ makaroga makona magakena mũno. Nĩ mekaga weaving, nĩ mekaga beadwork, nĩ mũraciona ona no mekaga maũndũ mangĩ ma woodwork na nĩ tũkaona instructors mao aciari mũrona bau. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Rotary kaunti-inĩ ya Nairobi, FK Kariuki, nĩ ũrĩte ikundi ingĩ kwĩrutĩra harĩ gũteithĩrĩria ciana ta ici kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre. Ciana ici citũ no mũhaka cieigue irĩ part ya society maũndũ-inĩ mothe including gĩthomo na igeranio nĩgetha makaheagwo equal opportunity. Kariuki nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũheana gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi, kuona rĩu aciari aingĩ nĩ marahota gũtwara ciana ciao thukuru mũno makĩria arĩa marĩ na mawathe. Nĩ ũhoro wa gĩkeno kuona ciana iria irĩ na mawathe irehetwo hamwe igakenanĩra na ikarĩanĩra hamwe, kuona maita maingĩ nĩ makoragwo mariganĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Jamhuri Park, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.